Nĩngatho ndatoguo atarĩria nĩ atĩ ũreri wa kĩrĩu nĩ ũreri ũkunĩkĩtwo nĩ mamwe ma moritũ maingĩ kuona ũgĩ ũrĩa ũrĩ na ciana cia mahinda maya nĩ ngũrani na njĩra nene na ũgĩ ũrĩa warĩ na ciana hau kabere. Na ĩmwe kwa ĩmwe nyitana na mũciari wa kĩrĩu Irene Njeri ũkorwo ũgĩtũtarĩria hihi ũrĩ na ciana ici mũciĩ na gũcirera gũkoretwo kũhana atĩa na moritũ marĩa maumanaga na ũreri wa kĩrĩu. Nĩ thengiũ mũno nĩ tondũ wa kanya gaka na eroreri a Inooro TV ndamugeithia. Kwĩna challenge nene mũno thĩinĩ wa ũreri wa ciana cia rĩu. Nĩ tondũ access ya information ĩrĩa menayo niĩ na mĩaka yakwa rĩrĩa ndarĩ nayo na ciana ciakwa harĩa ikinyĩte ndiarĩ nayo ona hanini. Koguo kwĩna ũritũ mũnene wa kũhota gũ-control kĩrĩa ciana citũ cirerorera, kĩrĩa cirathikĩrĩria, tondũ ona nyĩmbo cikĩrĩ o kuo ciĩna maũndũ na ciĩna message ĩtagĩrĩire gũkorwo magĩ-consume. Ũngĩgĩthikĩrĩria nyĩmbo icio na njĩra ya ũthĩiniĩ rĩ, ĩna message nditũ mũno iria citagĩrĩire gũkorwo cigĩtuĩka consumed ciana citũ. Na rĩu tũgũcoka twĩke atĩa tondũ no nginya tũgĩcirere na cikorwo ciĩna mĩtugo mĩrũngĩrĩru? Nĩ tũkũgeria ta aciari, no ningĩ nĩ gũgũkorwo kwĩna bata wa thirikari ĩkorwo na kĩndũ kĩrĩa twĩtaga censoring ya information iria ciana cira-consume. Hena sites nyingĩ mũno atĩ ciana citũ cirakorwo na access citagĩrĩire gũkorwo tu access. Ithuĩ ta aciari kwĩna maũndũ tũtoĩ tondũ nĩ hĩndĩ ona ithuĩ tekinoronjĩ ĩno yatũkora na ithuĩ no tũrathoma, no nĩ tondũ nĩ ogĩ gũtũkĩra nĩ marohĩga na makahota kũmanyita na njĩra ya ihenya mũno, ya narua mũno. Na ũngĩgeria we gũkorwo atĩ nĩ wamenya kĩrĩa mara-watch na nĩ ũrenda maybe kũmarũgamia mena njĩra ingĩ ningĩ nĩ marahota gũ-counter defense yaku ta mũciari. Koguo thirikari no ĩhote kũingĩrĩra kũ-block some of the sites iria cirakorwo cigĩ-consume cikĩhe ciana citũ information ĩrĩa ĩtagĩrĩire na maũndũ ma waganu mũingĩ mũno na maũndũ ma gũthũkia ciana citũ marĩa maratũma magĩe nginya ona maũndũ maya ũrona makĩingĩha ma thĩna wa meciria nĩ tondũ wa consumption ya content ĩrĩa mara-consume. Na hihi access nayo kana ũhũthũ wa gũkinyĩra internet, mĩrũri ya internet nayo atĩa? Internet nayo rĩ nĩ rĩu kũringana na mũbango ũrĩa wakĩrĩku wa thirikari, internet nĩ ĩtuĩkĩte very accessible na ĩkoretwo very cheap. No at the same time tũgacoka o harĩa hakuga atĩrĩrĩ, nĩguo internet nĩ mwamĩmĩki tondũ intention ya thirikari yarĩ gũteithia biacara ici cia mobile, ici cia the online businesses. Ũcio nĩguo warĩ mũbango wa thirikari na gĩthomo na maũndũ ma bata. No rĩu rĩ o gatagatĩ-inĩ wa maũndũ mau nĩguo marĩ ona access ya maũndũ marĩkũ maya mangĩ marĩa mararehe thĩna. Ũgakora ona ciana cia mĩaka 13 kana 10 mara-consume content ya andũ a mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ. Koguo hagakorwo hena thĩna atĩ even the service providers a internet ona mena access matirĩ na gĩthimi, gũtirĩ gĩthimi. No rĩu Irene tũkĩaragia ũguo ngĩrĩ na kababa na kamami mũciĩ nao tũkũmeka atĩa? Hau nĩho rĩu hagacoka mwena witũ. Ta aciari nĩ tũrahĩtia nĩ gũkorwo ũngĩcũthĩrĩria development ya mwana rĩ, ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ development ya mwana ũndũ ũyũ wa gũkorwo mena access ya internet no ũrarehe thĩna. Nĩ mwana ũcio ndarakũra ũrĩa kwagĩrĩirwo tondũ agĩrĩirwo gũkorwo agĩthiĩ gũthaka na nja, agĩrĩirwo gũkorwo agĩka maũndũ mangĩ na kũu nja kũmenya rĩu agĩkũre wega. No rĩu tuĩkĩte aciari agũkiragia ciana na thimũ, agũikaragia ciana na thimũ, no at the same time tũtiramenya kĩrĩa mwana ũcio areka atĩa ara-consume. Ndĩ Robert wa Maina nĩ uge wa Irene Njeri, mũciari wa kĩrĩu na mũtaarani wa maũndũ megiĩ mĩikarĩre na mũtũrĩre gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nakuru. Mwaro nĩ waku mwena wa studio, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina.